Kenyo na Kenyo cioyanagira nda nako Kenyo gaitu urimi-ini gwiraga ni kumatha urimi uria mukinyaneru na urimi uria mwagiriru na nikio nie nyumagaraga na muthenya wa umuthe nyumagarete kinya county namba 18 ni county ya Nyandarua kuria ndiramenyithio arimi ni macemanitie kiharo-ini kia engineer gukorwo magithoma maundu ma urimi digital gwiraga o kaingi haha ni urimi digital urimi wina umithio urimi ugukurehera kingotore muhuko-ini waku na nikio nie Muciri FM urimi digital wenda tunyitanire we utanahota gwikinyia guku nigetha tukorwo tukimenya maundu maria marathomithio ri mangiguteithia ate wita murimi nigetha ugithie haria kurima ukorwo titheru ugukorwo na iria tare ria yumaga guku warute ria yumaga guku na karati tere yumaga guku tutikingire kiharo-ini wone maundu maria uhaririirio maundu maguguteithia ma ni bururi wa iria karati waru boga raketuge ni bururi wa bothi gwite Nyandarua kaguru karaime nako gakirite ke muhu naguo urugari wiragwo ndukire indo thiini wa kigomano kia aremi kiria kiharagiririo ni kiama ya Kenya Livestock Producers Association niguo gukurehera ugi na utorania urimi-ini gikarehe aremi hamwe gikanyitithania endia ona aguri a indo cia urimi o hamwe na thirikari niguo gutigirira ni twohega hamwe tondu ona kimenyi imwe eragwo ndagituraga nani ngakiyoha matharaita magukumathira ugi uyu ngekinyia okuo nyoneka gwaci tungikigayana niguo tugacire hamwe na gutari kuria marigu ngaingira okuo tondu nakuo gwithamba ni gugiciruta aremi aguku ti itheru ni anyoteru kugacira aya cia ng'ondu nicio marenda kumenya gwenda gukuria atiriri Godrai na Hamushari ugitugutuya tofauti ri ya gukwira uhoro wa nyama na uhoro wa rituri ugitwira ni iriku twagirwo ni kurithia kana ire twagirwo ni kuria ni iriku kuri ni ri uria ndireka ri Cordero ri kimwe ni ri nyama recommended ndiri maguta maingi na nyama yao ni a bit brown ni njega i thoko-ini na ni nenehaga no ndinenehaga muno ta Hampshire riu nayo Hampshire na bado gwe wa Cordero ri ni mwega ona gukira wa Hampshire no riu Hampshire nayo ni nenehaga na ni ri maguta maingi so riu ni kuri nie I'm not an expert no riu ingitwa ku recommend ri ingi recommend tuthie na Cordero tondu riu ni ndirona tereka wega kindu kingi andu mathukagia ri ni gutinda makienja mburi mburi yagirirwo ni kwenjwo o rimwe mwaka tondu wacio no ciagirwo ni Ngai ciekirirwo guoyo ni getha igitagire heho riu ithuiri twenjaga ukenja mburi ni kuirwara pneumonia ndingineneha mburi yagirirwo ni kwenjwo riria kwina rugari nekenjwo rimwe mwaka iyo ni another challenge to us na thigi tukuria ndeka no ri gondu wetu ni cia kuhindi athunguri mwena rigi ko tigarire thini wa huru country no ya county no ituri no mutura defense kwe tungihota guciona ni gutota guthurisa icio mwe cia cieta murinu turithie gatagati ka Hamusha neno Godrai ni kira ingiuga ri ingiuga ni hindi I make call myself igita starter mwambiriria wa kurima na riu ni ngathie murimi munini wa kwambiriria ndire ndiracirithia muno no riu ndacirora kiria andu marenda mundu oka gwaku ni mburi ino riu kuria icioneka ndingikwira no riu tariu ingiona mundu wina ndumeri tariu nona ndira ino yakwa irahaicirwo ni no kiria Hampshire tondu ni ndakoria muthuri wina Hampshire njega riu ingiona ningi hindi we nginyone mundu wina Cordero ndume njega ri ni nguhaicithia no riu nie kuri ni ndingikwira ni honge ciona no riu nie ndireciria guthi kwa kuria mekaga research cia mburi nigetha njoe ndume
yuke ciarithie riu ino tondu ino ingiko ni roko na riu igana uguo ri ndakioya ri advance muno indu kuna ni guko mburi nene na rafu mburi yaku igakinya God dry ikinya handu ha kuheo ndumeri igikorwo tikite miaka igana kana meri igana Kondero ndiciaraga muno niguo ndakwira tondu kaingi endaga ndume taru ni irendire ndume na ni irenda iciare mweri we 8 na ithiaga ringi ta ikendera ndume ni thiaga tari mwaka umwe kana ndirikagi wega tondu ngirora murino ri uciaraga mwaka ithiaga 19 months no ukorwo na ciana ithatu yani miaka iri no ukorwo na ciana ithatu no riu ino ri no irege kuriki mwaka wega no ni teciaraga tari mwaka uguo ti njiari muno na rafu wi hindi ya mbura na hindi ya riũa ri ni ri wonaga mburi icio cina mburi endete riũa tukiuge no riu ino ya tungiuga mburi hindi ya riũa ri ni yagagira tondu nawe ungimirora ikiria ri ni hihagia na igakorwo na ihinda riega na nikio ndauga atiriri tutige kwenja mburi muno itige kuigua heho ikare kwega ikara na guoya ciana kinya hau ngahorera na guthikiriria kiungameria na ngamenya no ngakwira onawe wimenyere ndora ndamba ndina max igana rimwe iburi ciakwa nyenjithagia o mwaka haria cienjero ikanina mwaka uko cienjero wena ikenjero wena niguo nyenjithagia no ni tugianaga muno neji ukona mundu ndeta enjeri akanjira guoya wa mburi ino ri u tutikuaga ni kimbi thina ukoragwo uri uriku ringi akanjira muguo ni mwega uti mwega ni kimbi thina ukoragwo uri uriku ndakwira kwi mburi nie njui na ungi wakwa roko ti wa guthomithio ndakwira njui hamsha niyo iguo uria mwega na Kondero ru nayo ina guoya mwega kwi mburi ingi ni undu wa cross breeding muno ri ugakorwo nawe korwo wi muguri ri guoya ucio kurora turi ona uteritwo ri ni guoya utangitamburuka ni guoya mukuhi na ni guoya mix ti muiru ti mutu uguo ni mundu ucio ni ndangiona market ya thiko market uguo ingikwira kia guoya ri onawe ukarora breed guoya tariu ino ngimirora ona uguo tona ngurite ri ndukuona guoya wayo ni muthaka ni guoya muthaka uguo ndirenda kuga atiriri cross breeding ni thukagia nginya guoya ugakora guoya ucio na mwenjie njari no auteire arafu toro ni hingagira ndurume ici ri ndi mucihingiri muno no nginya urore breed kana nginya urore irungo wewe ndikugura ri ona wewe ukiendia ri mundu aroraga ki aroraga kirugamo wewe ukigura kukia kurora niki ugo no nginya urore irungo ona ukirora breed no nginya no hako no mirore ndui breed turauga atiriri breed no ri hana tariu no ukore iyo ndirakwira murino no ni mburi njega na ni nene you can go for it tondu no muhaka urore nginya kiugamo no ri hana ona no ukorega Kondero no ni kahomu tondu ni ga cross breed na nyina na shosho na no guo ngi uguo no kaburi nini ndungimigura ati because of the name Kondero arafu wi ngorie ri yoria ri mburi ici ni cia roririe kana ni cia kuhingira nyumba mburi ici ni iriaga no mustiriri tura tondu wa gukinyihia gwa kurithia ri na ni kuhamuhaga na mikwa ri wamioha yona mundu ekahiuka ri ndinoraga that's iyo ni mistake mutukoretwo nayo tondu turoha kuria turagera mburi gatinde kihiuka uguo ngiciakira handu hanini uguo ri ugacikagiria mahuti ri ni nduaga beta than ya kuoha tondu gwa kurithio ri ungikorwo na ika yaku irigio rithie itsoki atire thina koguo itire problem ya tekwenda kana aya kiuria kingi ndina ndurume eno ndimiikitie mburi-ini ibatie kunjarira maita maigana he mburi eno nigetha ndimicenjie yone mburi ri kiria gikaga ri mburi eno tariu eno ri ndiakwira iciarite eno ndingiciarira ri ino no eno iri amiciarire ri no imiciarire tu no ona mengi ngikorwo ni ndurume strong no ndigaciarire sister na ndigaciarire iyo niyo tungita cross breeding uguo batie ndurume eno ni honeka atiriri ungithii gucicia icitania mburi icio ri cio nyene ri ni ikunyiha yes na gitumi gia kuga na mburi no tuhingire ri nigetha ukahota guthura mbegu ni ri kurenda mburi iciare uguo batie mburi ciakwa ciaciara tuturume atumia ati tuturume turia yeheria tukekurugirira mamimo yes ukeheria tondu ciarugirira nyina kana sister no ciathuka riu
wagireirwo itho uhakure kana ugie na kaundu ga kweheragia ndume ugekira ndume ri urenda we guciarire. Kaunti ya Nyandarua nĩ utonga munene ma na nikio aikari a guku meyumiritie niguo kuongerera ugi wa kugacirithia urimi wao na muno makiria kuongerera thendi mihuko-ini yao. Ngoya kamweke ga kwaraniria na amwe yao na ngaigua makaya ona matanya mao. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo James Kimathi na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Injinia na niĩ nĩmaga ng'ombe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Wanjikũ na mũthuri nĩ Thũmbĩ na gũkũ nĩ mwena wa Injinia na nĩmagira mwena wa Mawingu. Njĩtagwo Ibrahim Karũru kuma Njabi-inĩ na nĩmaga muno mboga nĩcio cabbage. Ndĩna mĩaka ta 20 ũguo thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe na mathĩna marĩa tũkoretwo tũgĩcemania namo mũno nĩ rĩrĩa ta rĩu kũraura ũguo bei ya iria ritũ ĩgakorwo ĩ thĩ mũno, ũguo tũgakorwo mũrĩmi nĩ aruta wĩra mũnene no umithio wayo tondũ gũthondeka kilo ĩmwe ya iria ĩrakorwo makĩria ma ciringi ta 25 na ũkĩgũrĩrwo ciringi ta 48. Ũguo kona mũrĩmi wa mwena wa Kinangobu nĩ akoragwo ahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa ũrĩmi ũcio wa iria. Niĩ nĩmaga waru na nĩkũkoretwo kwĩna mathĩna ma waru hĩndĩ ĩrĩa iraga gwĩka wega na rĩrĩa rĩngĩ igakorwo igĩthingitha na no ngenete nĩ gũka gũkũ nĩ tondũ nĩndateithĩka na ndaigua nĩ kũrĩ na dawa ya gwĩkĩra nĩgetha waru wĩkĩre wega nĩ tondũ wa tĩri nĩ warũrire. No twende kũgĩa na ũrĩmi mwega okorwo nĩ baraci tukorwo na bara njega cia kumĩria mĩrigo itũ, akorwo nĩ mboga ta icio cigakiumĩra wega na igakorwo na thoko. Nĩ gũthiaga rĩngĩ nayo thoko ĩkaga ũgakorerera mboga yaku nĩ yathũkĩra mũgũnda o nginya ĩgakinyĩrĩra kũra na kũbutha nĩ ũndũ rĩngĩ wa wagi wa thoko. Arĩmi aya na angĩ aingĩ merutanagĩria o mũthenya kwĩhũnia kũhĩtũkĩra ũrĩmi na magatigĩrĩra o nawe nĩ wona gĩa kũrĩa ũrĩ o harĩa ũrĩ. Makaya mao nĩ maingĩ na matiganu na mena mwĩhoko atĩ mangĩkĩrũmbũiyo rĩ maũndũ mao no magacĩre. County government no ndĩmĩũririe ĩrore mũno mũrĩmi especially nĩ ũndũ ona arĩa marakĩrĩma waru kũrĩ bataraitha ya thirikari na bataraitha ĩyo mwena wa Kinangobu ndĩũkaga wega na nĩ twĩhoete thirikari ya county ĩgerie maũndũ macio kũmarehera through cooperatives nĩgetha mũrĩmi wothe wa iria wa kũhanda mabebe ma ng'ombe wa kũhanda waru akona bataraitha na njĩra ya raithi. Nĩ ihinda rĩkoretwo rĩritũ nĩ tondũ waru twarĩma tũtigũragĩrwo wega tondũ ikũnia rĩtumagwo na iraihu ta maita merĩ makwa na nginya na ihinda rĩrĩ rĩtirĩ rĩracenjia. Nĩ tũngĩhoya korwo twatumĩrwo waru wega ta kilo 50 nĩgetha tũtige gũthiĩ hathara. Gũkũ mũno karati citũ twendagĩria broker nĩ tondũ nĩo matũkuhĩrĩirie mũno onakorwo nĩ ciĩkagĩrwo nyingĩ nĩ tondũ ciĩkagĩrwo ta ngonia igĩrĩ igatuo ikonia rĩmwe na tũtikoragwo twĩna otherwise tondũ market ĩrĩa kũrĩa tũtwaraga kwendia nĩ kũraihu mũno rĩu tũrirayaga na broker no korwo no tuone market ya hakuhĩ kana kũndũ tũngĩhifadhi karati icio nĩgetha cikare kwa ihinda nĩgetha price ĩkorwo yoka igũrũ. Ũguo nĩguo ũngĩkorwo wĩ wendo witũ no gũkũ tũtirĩ tũrakorwo twagĩa na hinya ũcio. Na hihi gĩtũmi gĩa gũtiga ng'ombe ciao mũthenya mũgima nĩguo moke gũkũ rĩ nĩ kĩrĩkũ? Njuge maũndũ marĩa ndakorwo ngĩmenya thĩinĩ wa gũthiũrũrũka study ciothe ciĩ gũkũ ndakorwo na maũndũ maigana ũna ndamenya ta ũhoro wa okorwo nĩ gũkĩhe ng'ombe ndawa wagĩrĩirwo kwamba gũthima ng'ombe ĩyo nĩgetha ũmenye ũritũ wa ng'ombe na ona mĩhere ya cumbĩ. Gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩa bure na tũreheirwo gũkũ nĩgetha tũhĩge tondũ nĩ tũrenda ũrĩmi mwega nĩgetha tũgĩe na kĩndũ mũhuko tondũ tũtũrĩte tũrĩmĩte kĩndũ tũtarona kĩndũ na rĩu nĩ ndeithĩkĩte kuma rĩrĩa njũkire gĩthomo-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ ndatarwo wega ũrĩa ngũthi kũrĩma waru nĩgetha ngĩe na mbeca igũrũ rĩa gũthondeka fertilizer kĩhanda. Mwana wikio erirwo ndakĩagaga mũthambia. Aya arĩmi a Nyandarua mena kĩo gĩkũbatara kũrorwo ma
tondu guku no twihunie ta bururi ona tukiongerere miake ya mawira Indoko iho na maguru meho no ndindeki ni weraga tugukorwo tugietha na nikio tugukinyira kinya county government nigetha tukorwo kinyitanira hamwe. Murithi mwega ni uria utongoragia mbere na niguo gavana wa guku ekaga. Mheshimiwa Francis Kimemia akioya mweke uyu gutuga na kunyitanira na aremi onania onake amenye meri matatu ma kiguni.